Kuringana na atongoria ya kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ harĩ bata ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũteanĩria mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania kuona ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe. Atongoria ya arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti ĩno Alexander Mudigi maugĩte gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia Kenya ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere bũrũri-inĩ. Kumbe haikuwa maandamano, ilikuwa ni mambo ya kwenda kuharibu mali, tukifikiria ati sasa ni maandamano ya kupandisha uchumi wa Kenya iwe mzuri. Tukaangalia sasa sio mambo ya uchumi, ni mambo ya kuharibu, ni mambo ya kupomoa. Kuringana na ngarama ya indo cia mahũthĩro gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩcoka thĩ na njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano. Kwa hivyo kazi haifanyiki vile inafaa. Kwa hivyo ningeomba tu ikiwa na hiyo mbatasani waongee wazigizane ndio atizi mwananchi asiumie. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya gũtwara ũteithio wa kũhũra njeki famĩlĩ ya ũmwe wa arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa MCA gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro ũrĩa ũkuĩte kumana na ndwari ya kansa. Ekonomi ya Kenya ikiumia ni sisi tunaumia. Mambo ikiharibika Kenya ikichomeka leo ni sisi tumechomeka. So ningetaka kuuliza ya kwamba number one, tukomeshe hii mambo ya mgomo na yenye inaleta shida, inaenda kupomoa mali ya watu ama kwenda kufujafuja maduka ya watu. Kama ni kuongea, si serikali kae na watu yake, sababu sisi wote ni wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Njũgũna.